Rose Muthoni kuma itũra rĩa Kabumbu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa aikari arĩa maratara hathara thutha wa mbũri ciake gũtharĩkĩrwo nĩ ngarĩ. Na mwatĩ ĩtararĩ ciarĩte na ndũrũme ĩrarĩ nene mũno, ĩrarĩ ngĩkinyia ona kiro 15 kana kiro 20, tondũ ona ndĩrarĩ mbote kũmĩambararia. Kiugũ gĩake rĩu gĩtigĩtwo kĩrĩ ũtheri, Muthoni agĩtara hathara maita merĩ kuona rĩu ndarĩ na mbũri na no egũthiĩ na mbere kũrĩha ngombo ĩrĩa oete agĩcigũra. Na rĩu rũni rũu ona ndĩrĩkĩtie kũrĩba nĩketha ciana ciakwa ithome, no mboire thirikari ĩndeithie tondũ nĩ ndĩrona rĩu ũteithio wakwa ndĩngĩona vandũ ndĩngĩruta ũteithio, na mũthuri wakwa nĩ etirwo o 2018. Nĩatarĩirie ũrĩa mbũri ciake iratharĩkĩirwo atarĩ na ũteithio o wothe angĩronire wa kũhĩtana na nyamũ ici cia gĩthaka iria nĩ ũgwati. Rĩu nũngamĩte ndĩrova nene ngĩambĩrĩria kuga mũtĩthiĩ, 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 ona nginya andũ itũra rĩrĩ nĩ meiguaga ngiuga mũtĩthiĩ. Tũiguru akiuga mbu tũgĩkĩũria nĩ ndũĩ twauma aruga woi woi mũtũke mũndeithie, tũkĩmũria nĩ ndũĩ. Agĩtwĩra nĩ ngarĩ, tũkĩmũria atĩ ngarĩ ĩroka ĩno ĩrarĩa mbũri ciakwa. Na rĩrĩ thukuru itanyĩtwo kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte, ũyũ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie wagagu nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa arutwo. Oho aikari makiuga marĩ na guoya wa gũthiĩ mĩgũnda-inĩ kuona nyamũ ici cirehitha macani-inĩ mathaa-inĩ ma mũthenya. Ona nĩ njĩrĩgĩte gũikũrũka ngurumo gwakwa cai-inĩ ngigua berebere o rĩrĩa ndatua gĩtina gĩa kerĩ ndĩigua berebere ngĩona kana kangarĩ kamwe kũumĩra, ngĩcoka ngĩona kange kũumĩra, thutha ũcio ngĩcoka ngĩona nyina yumĩra. Tondũ mũtumia ũyũ tũthiaga gĩkundi kĩmwe nake na nĩ rũni abeto woi andũ ma KWS moke mamũteithie nĩketha abote kũrũba rũni rũu. Tondũ maya mokĩte rĩrĩ mũtumia ũmwe kuma itũra rĩa Kangatia erĩga gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nyamũ ici. Aikari makĩenda rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS gũtacũkia ikinya rĩa naihenya kũhĩtana na nyamũ ici. Amũria atĩrĩrĩ KWS thirikari tũteithĩrĩriei to nyamũ icio ĩ ti ngui atĩ nĩ tũkũmĩra thiĩ, nĩ nyamũ ĩroka gũtũnyarira ĩgũkũrũgĩra o rĩmwe rĩngĩ gũtibangie. Ciana ĩ igĩũka kũthiĩ cukuru kĩroko mande nĩ kũhingũra cukuru, tũroria ikathiagĩra kũ nyamũ ici iro gũkũ, thirikari ĩtĩ tũteithĩrĩrie. Mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ Samuel Mũrĩithi nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩaranĩirie na rũhonge rwa KWS marehe mũtego mwena ũyũ gũkũ akĩhinyĩrĩria aikari gũikara marĩ maitho. Rĩrĩa wakora nyamũ yaku nĩ ĩrĩtwo either nĩ ng'ombe kana nĩ mbũri, the first thing ndũkambage kũ dispose nyamũ yaku tũtambĩte gũka kũ verify nĩgetha ũtuĩke compensated, otherwise rĩrĩa wokĩra wathika na tũtina confirm na tuoya report ya nyamũ ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩ very difficult gũtuĩka atĩ nĩ ũgũtuĩka compensated nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.